Gĩikaro gĩkĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe onjoria a mbembe na maabitha a thirikari kiumanĩte na watho ũrĩa wĩrĩga kũrutwo nĩ rũhonge rwa AFA wa kũgiria ũrehi wa mbembe kuma mabũrũri ma Uganda na Tanzania igĩtuĩka nĩ cionekanĩte na ũgunyu ũrĩa ũrehaga thumu wa aflatoxin. Gũkũ nĩ kuo onjoria aya mendekithĩtie maabitha a rũhonge rwa AFA gũtarĩria na kinyi kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie watho ũyũ ũrĩa maugĩte mahithũkĩirwo naguo ona gũtarĩ notithi. Swali moja rahisi sana tungetaka Oscar tujibu. Mahindi imekuwa banned na ofisi yao ama haijakuwa banned? Tutupe kama miezi 2 ama 3 tutoe hiyo mahindi yetu huko yote, alafu mtuambie kuanzia June 1st hatutaki mahindi kutoka Uganda. Hapo tutakuwa sawa kabisa. Na thutha wa maabitha aya kwaga anja kũrĩ ciũria cia onjoria aya, mũcemanio ũyũ ũthirĩte hatarĩ na ũiguano. Onjoria aya magĩũkĩrĩra thirikari marauga marekwo harĩ na wenji na ũkũria ũkinyanĩria-inĩ wa watho ũyũ kuona gũtirĩ ũira mahetwo wa mbembe iria cionekanire na thumu. Tũgwĩciragia maroka matũhingũrĩre mbembe kũhĩtũka, no rĩrĩa tũkinyire mũcemanio gũkũ FTC moka mũndũ gwĩtagwo Oscar ambĩrĩirie gũtwĩra arenda gũtũruta ũrĩa tũgũcoka kũiga mbembe. Na munyaka wĩkũ wĩkĩre thĩinĩ wa maũndũ maya tondũ andũ akinye nĩ maromĩra mbembe nĩ ciaicire Kenya tondũ wa kũhinga mũhaka ũyũ wa Uganda na wa Tanzania. Onjoria aya marenda Minister wa ũrĩmi Peter Munya kũingĩrĩra ũhoro ũyũ nĩguo kweheria ndũgamano ĩrĩa ĩho, makiuga nĩ makoretwo makĩrũmĩrĩra mawatho marĩa magathĩkia mĩhaka-inĩ ma gũtigĩrĩra mbembe iria mararehe nĩ njagĩrĩru. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.